Itemi-inĩ rĩa thirikari kũgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ ũrĩmi-inĩ wa kahũa na kuongerera kiro cia kahũa gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari kũgerera rũhonge rwa New KPCU na ceceni ya ũthuthuria wa ũrĩmi ya KALRO rĩu nĩ yambĩkĩte mathomo ma ũrĩmi wa kĩrĩu wa kahũa kũrĩ mbeũ njĩthĩ 200 kuma kaunti-inĩ 7 iria cikũragio kahũa. Nĩ tũrĩkĩtie kwamũkĩra arutwo arĩa magũkorwo makĩrutwo ũhoro wa kahũa kuma ũrigiti wa kahũa kũrĩa mĩgũnda-inĩ nginya wendia wa kahũa na ona ũrĩa twĩtaga value addition kuongerera thamani ya kahũa gaka. Na nĩ tũkenete mũno tondũ nĩ tũrĩkĩtie kũnyita ku-enroll arutwo 200 arĩa marathomera gũkũ Ruiru Coffee Research Institute na arĩa angĩ me Kaimosi ATC na angĩ me mwena wa Gĩthii ona kono marathoma. Muoroto mũnene arĩ gũtura mĩeke ya mawĩra makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ na kuongerera kiro cia kahũa kuma tani 50,000 nginyagia tani 150,000 mĩaka ĩroka. Mathomo jaja nĩ ya gũtetheria mũrĩmi amenya ũrĩa kahũa kabuiri kũrĩmwo, ũrĩa kabuiri kũmenyerwo kai mundene, ũrĩa kabuiri kũmenyerwo kinya factory, na wathirio ũũ ũrĩa umba kathondeka mwanka igita rĩa kũnyua ukathondeka gakombe kakega mũno akunda kahũa kaigua mũrĩo na bire bituma ũũ bangĩ benda kunyua kahũa kau. Mathomo-inĩ maya mbeũ njĩthĩ magĩbundithio kũhĩtana na mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmagĩra ũrĩmi wa kahũa, njĩra cia gũkinyĩra thoko, mĩhĩnga ta ũrũgamĩrĩri mũru na ungumania ĩkĩrĩkana nĩyo ĩkoretwo ĩthinĩkanĩtie ũrĩmi ũyũ. Gaciri ya kahũa ni kilo na gũkũ gwĩ kahũa kwĩna mbeca nyingĩ mũno, koguo mũyuthi wothe tiga gũikara nyũmba tondo aciari maregete gũtũhe mĩgũnda nĩ tume kũu nja tũcerie mbeca tondo tĩri ũyũ witũ tugaga wĩna mbeca nyingĩ mũno, reke twĩtĩkĩre gũtanga tĩri ketha tuone umithio. Guokire ũguo Akenya magĩthingatwo kũhĩmbĩria kũnyua kahũa amu manyuaga o gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ 100 gĩa kahũa ga kuma gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩringithania na bũrũri wa Ethiopia ũrĩa ũnyuaga gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100 gĩa kahũa kao. Rato gũthoma ũhoro wa kũrigita kahũa meke nao onao matuĩke nĩ anyui a kahũa nĩgetha matuĩke a kuongerera domestic consumption ya kahũa na gũtiga value ya kahũa gũkũ gũkĩra ũrĩa kahũa karĩa tũrakũria karatuĩka nĩ ga ku-export hakuhĩ gothe. Ngiribotera Inooro TV kuma ceceni ya ũthuthuria ya KALRO mwena wa Ruiru, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.